Minista ya mititu na maria maturigiciurie yugite gicunjĩ kĩa 90 harĩ igana gĩa thukuru bũrũri-inĩ ihũthĩraga ngũrũ-ini na kũhiũhia maĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria ũthũkangia wa maria maturigiciurie nĩ ũtemi wa mĩtĩ. Minista wa maria maturigiciurie Soipan Tuiya oigĩte ũhũthĩri ũyũ wa ngũ ũkoretwo ũrĩ kĩhĩngĩca harĩ bũrũri gũkinyanĩria gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa mĩtitũ kũringana na gatiba. Na arĩ ta njĩra ya kũhũrana na thĩna ũyũ, ministry ya maria maturigiciurie nĩ kũnyitanĩra na ministry ya mahinya gũtigĩrĩra thukuru iria ihũthĩraga hinya wa thitima na sola urugi-ini wao. Nataka kubadilisha ile mtindo wa kutumia kuni kupikia kwa mashule, kupikia kwa manyumbani. We want to move to green energy, clean cooking. Akiarĩ hĩndĩ ya mambura ma gukunguira Muthi Wa Itomboya mwena wa Nkare, Soipan oigĩte megũkorwo makĩrongoreria makĩria ma thukuru 40,000. Mpangilio ambayo tuko nayo ni kureplace. We will do a pilot of 5,000 schools in the country. We replace the boilers and the cookers ambayo inatumia kuni. We move to clean energy. Ili tunapopanda miti iwe tunategemea tena ile miti kupikia na kutumia kwa manyumbani. Soipan oigĩte ũndũ ũyũ ũngĩkinyanĩra nĩ ũgũteithĩrĩria gĩcunjĩ kĩa mĩtitũ kuongerereka rĩrĩ bũrũri ũgathĩkĩte mũbango wa ũhandi wa mĩtĩ bilioni 15 thĩinĩ wa mĩaka 10. Tutaendelea tukiexpand na tunaitisha ushirikiano na private sector, hata kina mama mashinani waweze kupewa alternatives ya clean cooking in a large scale and in the entire country, ili tuweze kuhakikisha ya kwamba misitu yetu tunaposema tujaze miti hatupati tena ile demand ya kuni ambayo inatokana kwa manyumbani. Ikinya rĩrĩ nĩ rĩtũgĩrĩtio nĩ gavana wa Narok Patrick Olentutu gũkũ minista akĩruta mũkana kũrĩ rũhonge rwa ũramati rwa mĩtitũ KFS. Kama vile mnaona siku hizi mnalia, ni kwa nini mvua hainyeshi? Hainyeshi kwa sababu sisi tumeharibu misitu zetu, tumeharibu mashamba zetu, imekuwa sasa dry na imekuwa kama desert kila pali. Wale ambao wanajishughulisha na kukata miti. Na hatuwezi kuwa tunasema tunapanda miti 15 billion na wengine wanaenda nyuma yetu na kukata miti na kuangamiza misitu. Na ninajua watu wa Kenya Forest Service wako hapa, NEMA wako hapa wote, County Commissioner. We will become intolerant to people who get into the forests, protected areas na kukata miti. Mĩtaratara ĩno nĩ igeria rĩa thirikari guthaitira Itomboya iria nĩ gĩcunjĩ kĩa 4 harĩ igana gĩa bũrũri. Nĩ rũciaro rwa ihinda rĩrĩ rũrĩ mĩhang'o-inĩ ya ũhandi wa mĩtĩ arĩ njĩra ya kũramata maria maturigicĩirie nĩ ũndũ wa rũciaro rwa rũciũ. Ngĩribotera Kameme TV kuma Nkare, kaunti-ini ya Narok, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.